ni ndambiririe kwarithio ndi kana kanini na ndiguthii muno na kuu no ni ngwenda gukwira ndambiririe kwarithio ndi kana kanini riria ndagirie kwimenya miaka ena niguo mundu anjagiria kwaria na kuruga na tumeciria tukaruta wira niguo ndambiririe kwaragirio ni Ngai na ni ndoyagwo nginya ngathi iguru Ngai ni anjiririe undu ukonie Kenyatta ndangiakuire hindi iyo matuko make matiathirite no hari undu ekire Ngai akirakara akimweheria na wage kuwa ituri ni makinyete handu magetia muno na makeyambararie na makona tari o makariganirwo aya ngiri no Ngai umombite na no a Ngai uguo undu ucio ugithii uguo ukirakaragia Ngai na riria gwathire uguo Ngai akionaga wangiku ni magire na proud muno ri Ngai akienda Moi tikwenda gwake no kwenda kwa Ngai no na ndanjirite horo wa Moi no anjiria atiriri ni ndanengereirie Moi ruthanju niguo huria angiku mahuru ngiona nake mundu gwitwo Jaramogi ni ikia ni tinathi ngiona Matiba ni ikia ritina hutia Kibaki ni wari wa mwisho aikia riake riathire rigithesa matu na itimu rigitigo ringinete o aranjira Uhuru ri ni anogete piu na ni araigwo na kiareki horo uyu na ni haririe kurekia na uria ndironire ri ndiwe meciria make nowe ungiuga no ni nguga uria Ngai anjirite ndirona arenda athie oya arenda guthi aikuru kana guku mwena wa Naikuru akinya Naikuru he mundu uyu Naikuru ndoikaine na ni ndimui ati ucio ni arenda kunengereria So mwirori wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana thini wa Farodhi wa Thayo channel, mahinda maya ma muthenya wa umuthi. Na umuthi ni muthenya muthaka muno na muthenya mwega tondu maundu maria turete kwaria haha ni maundu mangiguteithia we kanitha-ini, ni maundu meguteithia kanitha mateithie bururi na we ni we uria gukoretwo kuhana gutikoretwo guthaka kumurira covid yokire maundu maingi ni marituhite na ona muthenya ungi no urakiguire uria andu mathanduku marakiuga uria biashara ikiagirite so ni kuga ikuo ni nyingi gukira hau gatene na ikuo ici cirareho na maundu matiganite ona ingi na to corona no ironekana na njira nene uguo no twende kumenya uria iguru na rio rirakiuga o tugikaraga thiini wa mahinda maya maritu nikio muthenya wa umuthi ngeneirwo ni Bilha wa Njiro uria tukiri nake guko studio shitu ari na uhoro wa mwanya muno ingienda uthikiririe rucini rwa umuthi so Bilha karibu sana guko gwa Farodhi wa Thayo TV na nigetha tukorwo tugikiariria bururi horo wigie kanitha no horo wigie bururi kuringana na uria Ngai aheanite ndumiriri yake asante sana Thengiũ muno ndacokeria Ngai ngatho ni undu no kinyanagiria mahinda ona mathaa ni umenyaga ihinda ta riri kuma riria mundu aciarirwo ati niguo akinya ihinda ta riri na arie uria kuga no ubangaga maundu ona ti mundu ubangaga tondu ko ni mundu ubangaga andu aria makuaga matingikuaga na ona aria maturite mu matingituraga tondu kuri angi makinyaga handu mathina-ini makona kaba makue no magacoka magatura nake uria wakua akona meciria make marari ature no agathie koguo gutura muone Ngai
na gukua no Ngai hau atiri shaitani niguo wow muthenya wa umuthi wi haha ni undu wa ndumiriri uranjirire Ngai akuhete na niyo ngwenda tugayane na andu maratwirorera ni tondu twi mahinda-ini maritu muno mahinda andu mataramenya uria gugaikara thutha-ini na ni mahinda matarahota gutaukika so no nyende tuge mweke ucio nigetha ututaririe uria kuragithia ni mahinda maritu muno na ni mahinda o toguo oiga matarahota gutaukika niguo na mwathani kuma mbere kuma tene niwe wombire thĩ na igũrũ niguo nawe ndari hindi aremagwo ni gutaukwo ni undu o wothe koguo na ni acokaga akamenyithia andu ake uria gutari koguo he kihonia kana he suluhisho ya andu gutaukwo tondu aria manyitanite na Ngai ni maraheo utheri na makamithio uria gutari no mahitia maria manene meho ni tondu andu a Ngai matiguagwo na maiguo makaigua aria moikaine meigweta kana aria hi mungiona nio magirire magatuika nio maraheana na tio Ngai ndendaga kumenyerwo angimenyerwo ni eheraga agathi haria mutangiciria tondu na hindi ria Jesu witu okaga ri oka kuhonokia ndiri Israeli kana Wayahudi ri meciragie tondu ni muthamaki ri aroka muthamaki ngire nyumba yo thamaki uguo no tondu mwathani ni arorete akona andu aya meciria mao ni tutingitwarana nao athire guciarirwo kiugo-ini kia ng'ondu na tene ni muthamaki akihingisha meciria ma andu nginya umuthi uyu matiritikagia ati muthamaki ni okire tondu na hindi ria Herode oge ajata mathiaga marore makaonekana kuria gaciarwo tondu ni makimenyithitio ri magerera kwi Herode ri amerire atiriri mamwirire he muthamaki waciarwo na tondu Herode ni amakire muno ati kuri muthamaki ungi uroka ri akimera riu ri mwathi kumuona mwathi mwamwona munjire hari ari na ningeke atia ngamuhoe nao oge ajata makiaririo tondu Ngai ndungimutereba Ngai ndangiterehwo ni mundu oge ajata makiario ni Ngai makiru matigacokere hau tondu Ngai ni onire meciria ma mundu uyu na reke ndigire hau njuge ati Ngai ndahingicagwo na Ngai ni aguuragia maundu no ndaguuragia uria andu marenda tondu orotithio ni haha okaga kwi kindu umutangiciria orotithio ati ekugera ino akagera ino riu ndungimumenya ni kiriga etagwo kiriga na koguo otoguo waiga ni mahinda maritu muno tondu ni mahinda andu mataramenya ni atia kuma nduge thi yothe no riu gwaria horo wa bururi witu uria nie ndi waguo na tondu Ngai arahuthira ndi bururi-ini witu na ona korwo ni aheti horo wa thi yothe no bururi witu no nginya ambe ahe wega andaririe wega na ni njoke njiri andu ake kuri andu meyuragia Ngai aragia ati tutanaingira ndumiriri iria heanite na cucu itu ni anjiraga ati ti andu othe Ngai aheaga uhoro Ngai ni aria andu ake aria aheaga uhoro na no mundu no kia kwire no ndumiriri ya Ngai urigwo we ahetwo ni kiwe okaga kuheo so niguo cio Ngai ni aria andu ake aria aheaga uhoro nigetha makinyeria andu ni uhoro cio ni wa ma na njoke hanini ri ugikuyu-ini no ko ndi ugikuyu muno no Ngai no amenyithagia ona maundu macio ni njiguaga tene agikuyu ri he kabira itakwa tungiuga ni kabira kana ni muhiriga waragirio ni Ngai wetagwo ethaga mwithaga ni aragirio ni Ngai na hindi ri aragirio ahuthagirwo ni Ngai muno ri hau no turiria athuri agikuyu ndioi no Ngai ni ahutagiria kuwa uguo riria aragirio ni Ngai ri ni ona nekaga maundu nginya ciama
ni aroraga njigua ni aroraga angiarorire hungu guo hungu ni kugwa yagwaga koguo ucio ari mwamure ari muthure na to Gikuyu ni thiite ngamenya kuri o kabira ni koragwo ina rurire ruria Ngai amurite rwa kwaragia nao ono ngirora ini wa Israeli Ayahudi nao ni mamuritwo ni rurire rwa Ngai nakuo takwa muno reke njuge kwa Wakalenjin ni mari rurire rwao rwitagwo ruradigania no rwiho na ruo rukoragwo rwamuritwo uguo na ndikwenda kuga uguo muno no ndacokia ni undu wa kuga uria mundu aragirio na thini wa Ngai ri ningiri tutigere no horo wa etakwatia muhiriga tutige horo wa muhiriga ri Ngai ri aragirio ri kwenda ni erire Samueli ni njaragiria uria ngwenda na ndionagiririo ni uyu riu kiria kina mahitia ri ni tondu andu ni monagiriria Ngai nake Ngai andu makomirwo piu andu makomirwo makarigwo ni naku na nikio tukinyite haha ni undu andu maroraga ithithi no Ngai ndaroraga ithithi ekaga maundu mari ekwenda ni ngwenda kuga ati Ngai aragiria mundu uria ekwenda Okay, gituhe ndumiriri ya Ngai. Okay, ndumiriri ya Ngai ri ni ndambiririe kwarithio ndi kana kanini na ndiguthii muno na kuu no ni ngwenda gukwira ndambiririe kwarithio ndi kana kanini riria ndagirie kwimenya miaka ena niguo mundu anjagiria kwaria na kuruga na tumeciria tukaruta wira niguo ndanjiririe kwaragirio ni Ngai na ni ndoyagwo nginya ngathi iguru na ndari ngonio maundu maria ndironio ni Ngai ngacoka ngera mami nyuma kwa Ngai na ndonio no mami ni arigagwo ni atia na kana ni atia tondu mami ndari muhonoku na baba ndari muhonoku koguo ni ndimite nyumba ya andu ahonoki no Ngai ni ahuthagira ndikwenda kuga maundu maria mothe ahuthiire no ni ngwenda kuga hari hindi ndahirwo horo wa bururi wa Kenya ndi mwana ndi muiritu na ngiheo horo wa Kenyatta na ndaheo horo wa Kenyatta ri ona ndaheo horo ucio ndarigagwo ndiamenya kuri undu ungi uka ndiwarie nikio ndaiga umuthi Ngai ni amenya ni ngawaria ngirwo horo wa Kenyatta ri ni Ngai wa muthurite Ngai we mwenyewe ni undu wa kuhonokia andu a Kenya ni undu Ngai ni onete minyamaro na mitangiko ya andu uria andu a Kenya na maithori maria Kenya yariraga Ngai iguru akiona ni wega ahonokie andu a Kenya kugerera kwi Jomo Kenyatta na atana tuika wa horo ni Ngai ndi munini muno ni ndi wa 62 koguo ndukae kuga ndamenyeire ku ni Ngai umenyithitie na riria anjiraga horo wa Kenyatta akinjira Kenyatta ri ni ndamuthurite ni undu wa kuhonokia bururi wa Kenya na ni ndathurite ni undu wa ruo ruria ndonire andu a Kenya yani andu mararia andu ni makuire na Kenyatta ni athinikire na ni akinyitirwo ni ekirwo maundu mari ekirwo no ria muico tondu ni unge wa Ngai ni arugamire na arugama ri agikara na gugikara wega na bururi witu ukiagira na aikaragite ri meciria ma mundu tondu meciria ma mundu mathukirio haria kiambiriria kia umbi wa Ngai ri ni turiuka twambiririe hau niguo tuthie kahora meciria ma andu makianjia amwe makwiciria ni ingituika president no hote gutongoria wega kuri Kenyatta ukona mundu ona ni arekondo niguo andu mone we no eke undu mwega kuri Kenyatta
akariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wonire ũcio nĩwe wagĩrĩire kana nĩ egwĩka ũru kana ndegwĩka ũru ũcio nginya rĩrĩa Ngai akenda eke atĩa ehere nĩguo arehe ũngĩ na Kenyatta rĩ nĩ akĩnyitire ucukani na agĩtongoria na gũkinya hĩndĩ agĩkua nĩ agĩkua ndarĩ mũirĩtu mũnini na akua rĩ na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akuire ndĩmũgeithĩtie na guoko no ti atĩ nĩ gũthiĩ ndathire ngĩmũgeithia twĩ cukuru rĩ nĩ twaimagĩra cukuru tũkerwo Kenyatta nĩ arahĩtũka ciana cia cukuru ciume cikamũgeithie cikamũinĩre no niĩ nĩ ndamĩkire sure no ngũmũgeithia na guoko na ngĩng'ang'ana na hĩndĩ ĩyo na ndaimĩte arĩ ngari-inĩ igũrũ rĩu ciana nĩ ciathiaga kũhutia imũhutie na nĩ ndamũkinyĩrire na ngĩmũhutia ngĩmũgeithia na ngĩkena mũno agwenda kuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩroka tondũ ndũmĩrĩri andũ meciragia nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩrwo na mũthemba ũyũ no nĩ ndoka kwĩ ndũmĩrĩri iria Ngai ananjĩra na agĩkinya hĩndĩ agĩkua na akua rĩ Ngai nĩ anjĩririe ũndũ ũkoniĩ Kenyatta ndangĩakuire hĩndĩ ĩyo matukũ make matiathirĩte no harĩ ũndũ ekire Ngai akĩrakara akĩmweheria no ũhoro wa ũtongoria wake ndwathirĩte ũtongoria ũrĩa Ngai athimĩire Kenyatta ndwarĩ mũthiru no harĩ ũndũ ekire Ngai akĩmũ na ũndũ ũcio rĩ na wagĩkũyũ aitũ rĩ nĩ makinyĩte handũ magetĩĩa mũno na makeyambararia na makona tarĩ o makariganĩrwo aya angĩ rĩ no Ngai ũmombĩte na no a Ngai ũguo ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũguo ũkĩrakaragia Ngai na rĩrĩa gwathire ũguo Ngai akĩonaga Wagĩkũyũ nĩ magĩire na proud mũno rĩ Ngai akĩenda Moi ti kwenda gwake no kwenda kwa Ngai no na ndanjĩrĩte ũhoro wa Moi no anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndanengereirie Moi rũthanju nĩguo ahũre Agĩkũyũ mahũrwo koguo Ngai nĩwe wathurire Moi nĩguo amũnengererie rũthanju nĩguo Agĩkũyũ marutwo nĩ anda kana rũthanju rwa Mwathani rũmahũre tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ngwenda kuga na ndĩroragio korwo Ngai wanyũmbire ndĩ mũkabira ngĩnjaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ kũngĩrĩ wega mũno no rĩu Ngai onire nduĩke Mũgĩkũyũ na aheage ũhoro wa Gĩkũyũ na aheage ũhoro wa andũ othe koguo ndarutagwo mahĩtia ekagwo ũrĩa wothe ekwe na Moi nĩ oya ũthamaki na atongoria wega no handũ hakinya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruona thĩna niĩ ndĩ ũmwe wa kũmenya ũguo tondũ ndaikaraga Eldoret ndaciarirwo Eldoret niĩ na aciari akwa mokĩte gũkũ tene marĩ airĩtu na rĩu nĩ akũrũ baba witũ eho nĩ mũndũ mũkũrũ biũ rĩu nĩ oĩ ũhoro wa Kenyatta wothe no ndarĩ anjĩra niĩ ndarĩ anjĩra ũhoro wa Kenyatta nĩ Ngai ũheaga ũhoro na Moi agĩkinya handũ akĩnyita thimbo wega na akiuga nĩ nyayo nĩ makinya ararũmĩrĩra nĩ makinya ararũmĩrĩra ndaimire nja Moi arũmĩrĩire nyayo ya ũrĩa Ngai arenda na ũndũ ũyũ korwo niĩ ndiũĩ Gĩthũngũ na kana Gĩthweri no wega no korwo no kũhoteke ũhoro ũmenywo nĩ andũ othe nĩ wega no Ngai no mwega nĩwe ũĩ nĩkĩ gĩtũmi Moi nĩ akĩruta wĩra biũ na ona gũkinya handũ niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ
moire mwathani riu ni tuherethekire muno tondu ni ndanjirie kuona gwitũ tukĩingatwo mbara ĩgĩũka Gĩkũyũ magathi mũtitũ arũme ndĩ kanini rĩu arũme magathi mũtitũ na ithuĩ nake atumia na ciana magatigwo mũciĩ rĩu baba nĩ mathiaga na kũu mũtitũ mbara ĩno ya Moi na hĩndĩ ĩyo ndiamenyete nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndonaga ithuĩ nĩ twatigwo baba nĩ mathi mũtitũ mbara ĩgĩkĩanjĩrĩria Agĩkũyũ makĩanjia kũnyarirwo nginya rĩa mũthia hĩndĩ ĩno ndĩ 92 nĩ ĩrĩkũ yarĩ ya mbere ya Moi ĩho 92 yarĩ 92 andũ makĩingatwo kuma maborethiti-inĩ kwarĩ na ku maborethiti-inĩ na andũ makĩrutwo maborethiti-inĩ makĩingatwo na nĩndirikanaga ithuĩ tũikaraga gĩcagi gĩtagwo Jubati cũcũ witũ nĩkuo maikaraga makĩrutũrũrwo na magĩthiĩ makĩrĩraga ũngĩamakorire barabara-inĩ makĩrĩra na ciana na ng'ombe ciao na mbũri ciao nĩ ũkoria Ngai kaĩ twekire atĩa no nĩ waigua ihĩtia harĩa rĩaumire na Moi hau areherwo kĩboko gĩa kũhũra na ndangĩagarũrũkire noguo angĩekire tondũ ndaiga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwende okorwo nĩ mũkũigua rũrĩrĩ kabila ya Wakikuyu Mungu anaipenda sana na kabila ya Wakikuyu wanakosa sana nĩ mahĩtagia mũno no Ngai nĩ amendete mũno na matiagĩrĩirwo gũthakĩrwo nĩ ũkona Israeli ũrĩa meragwo nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai rũtiagĩrĩirwo gũthakĩrwo ona rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na nĩkĩo ndaiga kaba ingĩombĩtwo ndĩ mũkabira ũngĩ njugage ũguo no rĩu reke njuge tu tondũ ndirĩ ũndũ nguga gwĩka rĩu rĩ Moi nĩ agĩthire na mbere nginya nĩ ndirikanaga nyũmba itũ nĩ yacinirwo twakĩire mami witũ agĩcinwo na twakĩte na thĩna mũingĩ mũno na gũgĩthiĩ gũgĩthũkaga no he hĩndĩ ĩmwe ndoririe Ngai atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ciana cianjia kũragwo nginya andũ moragwo nginya atumia mena nda makoragwo mũndũ ena nda akoragwo rĩu twana twa tũhĩĩ tũkĩanjia kũhithwo nĩ ndirikanaga ndĩna kana kamwe ndaciarire 92 nĩguo 92 na nĩguo hĩndĩ ĩyo mbara yehĩrĩirie mũno na gũgatuĩka ciana cia tũhĩĩ nĩ ikũragwo na rĩu niĩ ndĩ gũkũ mataneti njetereire kũheo mwana na nginya atumia amwe magekĩraga tũhĩĩ twao nguo cia tũirĩtu tondũ gwatuĩka tũhana twa tũhĩĩ twa Gĩkũyũ no nginya tũninwo na rĩu niĩ ngĩcoka ngĩciara kahĩĩ tena rĩu nĩ ndonaga rĩu no ngũragwo tondũ rĩu niĩ ndingĩũra ndĩ mataneti na nĩ ndaheirwo kana ga kahĩĩ na Ngai akĩgitĩra ndiagĩkinyĩrirwo na Ngai agĩcoka agĩtinithia kĩũndũ kĩu ciana igĩtiga kũragwo ona gũtuĩka nĩ moragirwo andũ aingĩ na makĩũragwo na mĩguĩ na nĩ ndoririe Ngai kĩũria ndĩna nda ya kamwana kau rĩu itanathi mataneti ngĩra kĩoro tondũ ndakorirwo hoteli-inĩ nĩ ndarĩ na kahoteli tũgĩkorwo hoteli-inĩ nĩ Kalenjin kana Kipsigis na rĩrĩa ndamenyire aingĩrire ũguo kũringa mũthuri wakwa tũikarĩte nake hau niĩ ngĩrũgama ngĩmwĩra ndagũthaitha ndũkamũrage ngĩra ithe rĩu ngĩaria nake ngĩra ithe wa mbũi na gũkũ ũmũthĩ ngĩmwĩra ũmũthĩ rĩu ngĩtigwo ngothe ndamũthaithire nginya ndĩmũhutagie gũkũ ndĩmwĩra ũi ndagũthaitha tu rĩu nĩguo nake akorwo ora no nĩ athaithĩkire na nĩ aiguire na nĩ ndathire kĩoro ngĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai
nĩ ithuĩ twĩna mahĩtia kana nĩ nakũ tondũ rĩrĩ nĩ gwakinyĩrĩra biũ biũ andũ moragwo na moragwo na moragwo. Ngai nĩkĩ gĩatũma no ithuĩ Agĩkũyũ Mwathani, no ithuĩ Agĩkũyũ kaĩ twĩkire atĩa? Ngai kaĩ twĩkire atĩa? Nĩ ithuĩ twendire kũmbwo tũrĩ Agĩkũyũ? Nĩ ndoririe Ngai, nĩ ithuĩ twendire kũmbwo tũrĩ Agĩkũyũ? Na ruo rũu nĩ rwakinyĩrĩire Ngai na ũhoro ũcio wa mbara ũgĩthirathira. Onokorwo ndwathirire nĩ ũndũ wa ũguo ndaiga, no niĩ hakwa nĩ ndonire nĩ kwagagĩra rĩu. Nĩ ndamenete Moi mũno mũno, na nĩ ndahoyaga akue. Nĩ nderaga Ngai rĩu mweherie ũrage. No Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra reke ngwĩre Moi ndegũkua. Na ũguo ũrahoya tige mahoya macio tondũ nĩ ũrenda kũũthoria. Na nĩ ndatigire, na ndatiga rĩ gũgĩcoka rĩu gũkĩanjia kũgĩa na ciama nyingĩ. Na gũtanagĩa na ciama nyingĩ rĩ nĩ ndonetio ũhoro wa president next na nĩ Kibaki, na ndonetio ndĩ cukuru ngĩrwo nĩ Ngai arĩ mũnene wa fedha. He handũ ndĩraigaga nĩ mũnini no nĩ mũnene wa fedha. Arĩ nĩwe warũgamĩrĩire mbeca. Rĩu nĩ oka na kũu tũkaimĩra cukuru tũkaina no mũnene wa mbeca. Rwĩmbo rũu tũinaga ciana cia thukuru tũkaiga nĩ Kibaki. O hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ndiamenyaga ũrĩa Ngai aragia, no rĩu nĩ hĩndĩ menya nĩ Ngai tondũ rĩu nĩ ndathire ngĩmenya mũgambo wa Ngai. Ngĩigua ũndũ ũcio ũkaga thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, Kibaki nĩwe agatuĩka president, nĩwe next. Ũndũ ũcio ngĩwĩkĩra meciria-inĩ makwa. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩraheo ũhoro wa Kibaki rĩ, Moi ndoete kwanza, ndĩraheo Moi ndoete gũtuĩka president. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita, we ndũĩka warĩ mũciare, arĩa marĩ aciarwo nĩ maramenya ũrĩa ndĩraiga. Rĩu ndĩraheo Moi nĩwe warĩ mũnini wake, nake Moi nĩwe warĩ mũnini wa Kenyatta, nake Kibaki nĩwe warũgamagĩrĩra mbia. Koguo ndĩraria ũhoro wa Kibaki atarĩ vice president handũ. Ũguo na gũtioyo meciria atĩ ũhoro wa ona ingĩinĩrire ũguo njuge nĩ ndonio Kibaki nĩwe president, nĩ ngĩonirwo ndĩ mũgũrũki. No niĩ Ngai nĩ ahe hitho na njĩra ũcio nĩwe watuĩka kĩ. Ndĩraheana ũhoro wa ndũmĩrĩri, mũtigeterere ingĩ ndĩraheana, no nĩ ngũkĩheana nginya mahinda maya. Na nĩ ndonetio ũhoro wa Kibaki. Na rĩrĩa rĩu gwakinyire ciama nyingĩ rĩ Kibaki gũgĩtuĩka Moi rĩu nĩ ekuma kĩ. No atanaima rĩ ngĩona nĩ etana mũkutano kĩroto-inĩ, nĩ kĩroto kĩu. Ngĩona nĩ etana mũkutano na nĩ gũhutumbu arahutumbu na ndĩ mũkutano-inĩ ũcio. Na ngĩigua kĩndũ kĩu gĩũkaga thĩinĩ wakwa nĩ gĩoka, na nderwo ndanjia kwĩwarĩrio thiĩ harĩa mbere he Moi, ũthiĩ harĩa mbere. Ndakinya hau rĩ ngĩona mũtwe wake nĩ wa ngũkũ na moko nĩ ma ngũkũ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũmunye kĩongo kĩu na ũmunye moko macio. Nĩ kĩroto. Niĩ ngĩmunya kĩongo kĩrĩa na ngĩmunya moko, ngĩtigwo rĩu moko ma kawaida ma mũndũ na kĩongo kĩa mũndũ. Ngĩcoka o kahora harĩa nyuma. No arĩkia kũhutumbu nĩ anũmĩrĩire, agĩũka akĩnjĩra, we tiga ndamenya no wandunya ũthamaki nĩ ũngĩanyona. Rĩu na ngĩmwĩra woi ti niĩ ndeka atĩa, ndagũtunya. Koguo ndenda kuga ũhoro wa Moi nĩ ndonire akĩrehe ũthamaki, yani ũthamaki ũrĩa anereirwo nĩ Mwathani wathira. Na ndiahotaga kwĩra mũndũ ũndũ wothe
kandi hota kwira andu aingi no muthuri wakwa nioe maingi no na riu ri hindi yo da gikara uguo riu na ciama ikianjiriria no riu kiambiririe ndi ndahikite riu ni ndahikite ngira muthuri wakwa atiriri ni ciama ni cianjiriria riu ni hindi Kibaki egutwika president akinjira atiriri uraiga egutwika president na ario kanu no hindi yo Kibaki ni ikarire muno angikaima kanu ni ikarire muno riu aria mari ho muno ni Matiba na Jaramogi Odinga na Kibaki na ungi na Moi andu ana riu ngimwira atiriri reke ngwire ithe wa Mbui ona korwo ni egũikara kuu kanu ndirakwira uniwe president gukigia thina muno makingararie na my brother tukimenana nake piu tondu arugamite na kiama arugamanite na Matiba na ni hindi yo Kibaki ni arumagwo akerwo ati ni general Kiguoya ngero ucio general Kiguoya no uratinda ungitwira au no atuike president ngimwira mwite uria mukumwita no Ngai anyonetie ucio niwe president ni kurikia ndirathi ndikiririe riu ri ni gwagitwikire ni kwagea ciama nyingi na Kibaki agicoka akiumira nake akiumira na tigiti wa etagwo DP niguo ndiuka niguo yetagwo no ni ndirona niguo yetagwo na ngira muthuri wako ucio president niguo ni imira na akinjira ati ndangihota riu utugikarane tondu Matiba niwe wi iguru muno na rurire rwitu rwi mati ni haria ngwirire atiri Ngai ndonagiririo Ngai nderagwo ekaga uria ekwenda na gutire mundu ungimucenjia kaba iguru na thi rithire no ndagacenjia uria aigite na andu macenjia makona ruo ni agicokire riu nake akingira ngeni ya gurwira president na ingira ngeni ya gurwira president ri rurire rwitu ni rwanjiriirie ningi rutiamenyire uria Ngai athiaga rwamenyire uria meciria mao marenda na uria marona makigayukana nona magayukana ri amwe magitwika Matiba na aria magitwika Kibaki na matwika Kibaki ri ni gwagikinyire hindi kura sige ugikio kura na tutanikia kura ni ndari na ma ati no ekwika atia no ndu hada menete moyire Ngai ni ambiria kinyonie ni renda rigu kuhakikishira piu ari thini wa andu aya na ari uria thurite acio angi mari hau matiataragwo aria meitaga au kwari meitaga au acio matiataragwo no ayana riu Ngai akija ni ndirenda gukuonia ayana riu kuhakikishira no thurite atuike president ngiro riu no ni kiroto riu no na andu ayana ngumanengera matimu o mundu itimu na uria ugutheca ugikia itimu riake rihutie matu ucio niwe president na ni kunjuria ni ukwenda nguonie riu nguhakikishire ringi ndagirire ringi ajiri nguhakikishire president ni uriku ngimira akinjira riu ni ngumane matimu na rio kuhutia ugikia itimu riake rihutie matu ucio niwe president ngigieterera ngiona Moi ni aikia ngiona ucio ni akanjuti president no ni arwagirira nake ngiona nake mundu gwitwo Jaramogi ni aikia ni tinathi ngiona Matiba ni aikia ritina hutia Kibaki ni wari wa mwisho aikia riake riathire rigitheca matu na itimu rigitigwo ringinete au ritiagwire riatigirwo rithecete matu ngirwa atiriri ucio niwe president ngikena muno tondu ni undu nduraga njira
ndeciragia hinga-inĩ ekũgarũragia nĩ ũngĩ na ngira andũ akwa a mũciĩ ngĩmera reke ndĩmugire nĩ Kibaki president na niĩ tũgĩikia kura twĩna etagwo ũmĩrĩru na Gĩkũyũ no tũikia kura rĩ Ngai akĩnũmĩrĩra ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnyonia na kĩroto akĩnyonia nĩ twaikia kura na Gĩkũyũ othe nĩ makena na andũ aingĩ nĩ makena nĩ ũrĩa ũgũthurwo nĩ mũgĩ kana nĩ ũrĩa mathurĩte nĩwe ũkumĩra no na niĩ ngĩkena tondũ ndamenyaga no kĩba rĩu gũkĩanĩrĩrwo nĩ kĩroto-inĩ gũkĩanĩrĩrwo rĩ ngĩigua kwanĩrĩrwo ũrĩa wacinda nĩ Rais Moi ngira Ngai rĩu rĩ ona rĩu mwathani kaĩ ũrenda atĩa tondũ nĩ ũkĩnjĩrĩte rĩ nĩwe ũnjaragĩria kweri o hĩndĩ ĩyo rĩ o mũthenya ũcio rĩ gũkĩnina mathaa 5 ngĩigua ningĩ nĩ kwanĩrĩrwo lakini aliyeshinda ule ameshinda ni Rais Kibaki gũgĩkenwo bũrũri wothe andũ othe magĩke nĩ kĩroto-inĩ rĩu na ngĩũria Ngai ũguo nĩ kuga atĩ niĩ nĩ njokagĩra kwĩra Ngai nĩ atĩ ũraiga hau akĩnjĩra nĩwona mathaa macio 5 nĩ mĩaka 5 na yarĩka nĩ Kibaki ũgacoka nĩ rĩa kerĩ tondũ agũire maita merĩ kũgwa gĩthurano rĩa kerĩ nĩguo rĩa mbere Moi nĩ aigaga ni mimi tutarudi na nĩ acokire rĩa kerĩ nĩguo ndonire ningĩ rĩu mĩaka athamaka mathaa 5 na rĩu Kibaki acokanĩrĩrwo rĩu kwanza hĩndĩ ĩyo ndathire gũikia kura ndĩ mũrwaru mũno ndaimĩte wodi na ndakuagwo na ka wheelchair ngaikie kura no hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo aingĩre ndigũikia tondũ Ngai nĩ ahakikicĩire rĩu ndekũgwa no ngira andũ akwa atĩrĩ thiĩ mũikie kura na mũikie gwĩ Kibaki tondũ nĩwe mũthure na ndekũgwa rĩngĩ na ngĩhũrĩra arĩa marĩ Eldoret tondũ ndarĩ Kericho ngĩmera thiĩ mũikĩrie Kibaki tondũ rĩu ndekũgwa rĩngĩ na noguo mekire na niĩ ndikire ndamerire niĩ rĩ kura ya Ngai nĩ ikirio rĩu niĩ ona ndathi gũikia no wĩra wa bure tondũ ona othe mangĩikĩria ũngĩ gũkorwo nĩ mũndũ ũmwe waikia no ekũhĩtũka rĩu ũcio nĩ horo wa nĩ tũima gwĩ Kibaki rĩu nĩ atuĩka president na harĩ ũndũ ngwenda kuga na gũtuĩka ndikwenda gũkĩraihia maũndũ mũno no Ngai angĩteithia reke ndĩkie ũhoro wa bũrũri Ngai atũteithie no njũke heane ũhoro wa makanitha na ũhoro mũritũ mũno koguo reke ndĩkie ũhoro wa president na rita rĩa Kibaki ethana mĩaka 5 rĩ ĩno ĩngĩ 5 rĩ nĩguo kwagĩire ningĩ hakiri cia andũ kuga ndangĩtongoria rĩngĩ na reke njuge atĩrĩrĩ ti kũhinga ndĩrahinga kana kuga gũcenjio no katiba ici cia kuga tũcenjie ndikuga ciumanĩte na Ngai itiumanĩte na Ngai tondũ nĩ gũkararagia meciria ma Ngai nĩ gũkararagia meciria ma Ngai tondũ Ngai athura mũndũ ndamũheagĩra atĩ ndakũhe mĩaka 5 ũrĩa igaga ũrĩa akoragwo atuĩte ũgũthamaka nginya hĩndĩ ĩna no nayo katiba ĩkaiga ũgũthamaka mĩaka 5 rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩu tũrĩiguaga katiba kana tũrĩiguaga Ngai na nĩkĩo andũ macanganyĩkĩirwo makarigwo nĩ atĩ makahuana ũngĩrora andũ nĩ tahũgũ rĩu tondũ matiroria Ngai werĩ ugĩte atĩa
ni makatiba nä yugä te å guo rä we Ngai må mbi witå rä må mbi wa igå rå na thä rä we heanaga å thamaki rä ugä te atä a gå tirä må ndå roria å guo arenda o å rä a we arenda rä eke atä a gå tuä ke guo no ti å rä a Ngai arenda Kibaki athamaka mä aka ä 5 nä ho ndaiga hakiri cia andå ikä rå gama ndangä coka rä ngä ndangä ka atä a na Ngai nä ahakikishaire no egå coka na agä å ka gwä ka campaign rä ndarä kä ricå nä guo atuä ke ningä president agä å ka gwä ka campaign atanatuä ka president sorry nä guo atuä ke president rä a mbere nä manyitanire nä rä a kerä kana nä rä a mbere nä manyitanire na Raila Odinga na Raila agä step å horo wa kå rå ä ra president niguo manyitirire Kibaki yani mapushi Kibaki na nä rä a mbere tondå nä ndärikana ndarä president hä ndä ä yo nä ndakorirwo ngä aragä rio nä Ngai piå nä kwarä rio nä Ngai na nä ndajä rä irie kwä ragwo nä ho ndajä rä kwä ragwo nginya å horo wa makanitha na ngarä rio ngerwo maå ndå maingä maumwe å thiä ndä renda å thiä taåni å rå game wanä rä re nä ndagä kire å guo na ngä two nä ndagå rå ka ngä rwo nä ndagå rå ka na ngä twarwo thibitarä nä thimwo meciria na ndathimwo ngä korwo meciria makwa marä o sawa na hä ndä ä yo nä guo nderirwo ndaigua må gambo wa Ngai rä u niä å rä a njä ra ngeka ona nä guo ndahå raga å guo niä njaragä rio na ngä rä irio ona ngä hå ra nguo ona ngä thiä na njä ra akä njä ra atä rä rä ngä hå ra nguo nä wä tä kä rä te rä u kå hikä ra piå ngä mwä ra ä nä njä tä kä rä te å rä a ndä kwä raga nä å rä kaga nä ndä kaga ndakwä ra å thi handå nä å rä thiaga nä ndä thiaga akä njä ra atä rä rä u ndä renda å thiä taåni na ndanjä ri ngeke atä no nä ndamenyerete å rä a njä ra ta rä u nä å rona å guo njå kire haha nä ndiuga no ndå ndä roka kuga atä ona ndå rona ngä rora handå bangä te å karagwo bangä two hakiri-inä na ndanageria kwä rwo tondå nä ndanageria kå ria andå angä å rä ngä ka nyonwo njä ranie å horo å yå andå othe maigue makanjä reka å guo no nyitä re harä a tuma andä ka maå ndå marä a mothe wonagio ndakwä ra ona rä u ingä kuonia ibuku rä a nyandä ka ndandä ka ndakinya gatagatä horo gathira no rä u tondå wandä kagwo meciria-inä makwa ndå rabatara kwä rwo atä rora haha ibuku tuma harä a Raila support Kibaki Raila support Kibaki ngä rwo nä Ngai uma å thiä taåni ngä tiga nguo ngä thamba ndathiaga na Bible igä rä ya gä kå na ya gä thweri ngä kä ra Bible bagi-inä yakwa ngiumagara niä ndiå Kibaki nä aroka ndioä kondå ona kå rä a twarä rä ngäakinyä tå tiarä na TV ona redio rä tå tiarä twarä kå ndå å guo rä u niä ndä gå ikå raga ndä raikå rå ka ngigua andå makiuga atä rä rä stadium rä u ndakinya handå stadium na ä handå gä ikå rå ko-inä å guo rä ndä ona andå magä ikå rå ka na kå mateng'erete makiuga rainbow ngä ta må ndå mwe ngä nini nä wa Kipsigis Kericho ni mimi nimekuwa akija kwani wewe uko wapi hujui Kibaki wenu anakuja gemera hii anakuja hapa leo anakuja ndio hata ameingia hedi rĩngĩrie stadium niĩ rĩ ndiathire gwĩ Kibaki tondũ ndĩrenda kũhingio ũrĩa Ngai anjĩrĩte niĩ ngĩhĩtũka ngĩthiĩ ndakinya njĩra ya kũingĩra stadium rĩ akĩnjĩra rũgama Ngai akĩnjĩra rũgama ngĩrũgama akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndenda ũthi harĩa he Kibaki hĩndĩ ĩyo nĩokire na ingĩra harĩa njukua-inĩ na andũ maihũra stadium ũũ ndĩrenda ũthi harĩa he Kibaki na horo nĩ ndĩrenda Kibaki akinyĩrĩrwo nĩguo kũngĩhoteka ũthi harĩa he Kibaki ũmwĩre ũũ rĩu nĩ ndatambĩrĩria ũhoro wa Uhuru
Riu ni Kibaki riu oroya thamaki no ni ndatambireria uhoro wa Uhuru ona itoi kana Uhuru ni agatuika president ni riu hau niho ndahereirwo uhoro wa Uhuru umwirio akanie acio mena hau mbere Raila Kones acio metagwo Ngau ona no ndonire nginya Martha Karua hau ari hau no ndari haha mbere ari handu uguo to ndaingira to ndathire nyingirite ndiendire kumenya no kundwara riu ngithi kuhaica jukuwa-ini ri ngiona andu ni moka kundigiriria riu makindigiriria ni ngirugama ndarugama ri ndonire anake atandatu maima iguru anake athaka muno ndiri ndona anake muthaka uguo na mehumbite nguo ya thuti ya grey cihwanaine makirugama mwena uyu na mwena tondu ha gatagati makira andu acio atiriri tigana noyu ni tumui reke athi kuria arathie acio mangiragirie nio manyitire guoko makindwara hau jukuwa-ini na Kibaki nake ni anjiriirie kuhutubu riu ndakorire arugamite no ndaguthi ndimwirite koguo twaroranire nake uguo no ndetekire kundora Kibaki ona ndetekire gwika uu ni ngigeria gwika uu niguo andore ngiona ndare ona ndarabucia na acio bakijira tiri wacha amalize kuhutubu utaenda kumwambia okoro kuri video yoirwo no yonekane niguo andu matikone tari maheni akoro kuri video yoirwo hindi iyo Kibaki okite gwika campaign ndina sure ni ndonirwo riu ri ngikara ndi ona twaikaranire raini imwe na Raila na Konesi acio twaroranire o turarona nawe Raila akindoro no nake ni amaka to mutumi mena ku no ko ikara hari amali akindora adora ari akinama na hindi yo itana kario thiri ni ndarugamite na he rwimbo rwinagwo thiini wakwa rwinaga ni wagirire gwitigirwo na ni wagirire kugocwo na ni wagirire kuinamirirwo na ni ndariraga Martha Karua korwo no aririkane ni andorire muno Martha Karua andorire na korwo ni kwara korwo Martha ari haha mbere ni angeigire rekei mutumia oige uria arenda to ni ndariraga ngiuga ni wagirire gwitigirwo Ngai riu hindi iyo Kibaki arikia kuhutubu ri ndiwe kuria gwathire tondu Kibaki ndetikirire ndimwaririe na ndiwe kana ni nyonaga kana ni kitondu ni tabura ira tondu ni oyo akihumbirwo na mahuri agikorokio akingirio ngari no ni ndaririre muno tondu ndaririe nginya ngikarira gitikiria ikarire ngikarira gitikiria ikarire na ngirira muno ngira Ngai we Ngai ni wona nama ndikuregete guthi kuga uria ukunjirite ndikuregete Ngai nona ndiri undu ngwitigiraga kana ngaigua guoya na ni ngwiharire ndimwire uria ukunjirite eritwo atiri erwo atiriri ni ngugite ndikugite uria ndatumitwo kuri we ri nderirwo atiriri agirie Raila na agirie Konesi nacio mari hau uguo kuruma Uhuru na wona mathi na mbere na kuruma Uhuru uthamaki ni ukuigirirwo Uhuru ihinda ritari rikinyu tondu Ngai endaga Kibaki ahariririe ihinda riu president niguo Uhuru akinyirirwo ni ihinda riake ria gutongoria na ndetikirie no Ngai ni ekire undu tondu matiacokire kumuruma no hindi yo ndi hau giti-ini mwathani akinjira ni arega no ni ukuona uria ngumwika niguo athire kugwa na ngari akiunika kuguru Kibaki
ainĩka kũgũrũ twaigua nĩ ainĩka kũgũrũ rĩ niĩ nĩ ndarĩrire mũno ndarĩrire na ndaraire nja mũthuri wakwa no amwĩre ndaraire nja ngirĩrĩra Ngai mathaa ma thaa 8 nĩho anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ ndarĩraga ngĩmũria atĩrĩ we Ngai rĩ watuire kũnjĩra ũhoro wa Kibaki ndĩ o mũirĩtu atĩ nĩ agatuĩka president nĩ ũthiĩte ũkĩhũragĩra mũhũri atĩ nowe president rĩu nĩ gwakinyĩrĩra ningĩ nĩ agwa na ngari rĩu ũhoro wake nĩ wathira ona arĩa njĩraga tondũ nĩ ndĩmwaria ona arĩa njĩraga nĩwe president ndũgũkĩona we tuge ũnjaragĩria nĩ ũkuona ũyũ wa maheni ona ni nĩ ngũconoka tondũ mũndũ angiuga ũndũ ũcio ũreke kũhinga nĩ egũconokaga mũno ona ndingĩonire kũrĩa gwa kũgerera rĩngĩ ona ndingĩaririe kiugo na kĩa Ngai kĩiguo mũhenani ũyũ rĩu nĩ ndarĩrire Ngai wĩ mwathani ndagũthaitha tu wĩ Ngai nĩ agĩkua mwathani nĩguo anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndegũkua na rũciũ rũcinĩ nĩ ũkamũigua akĩaria tũtiarĩ na TV twarĩ na karedio kanini karĩa kanini ũguo na ngĩgĩa na toro ngĩkoma hĩndĩ nderirwo ũguo na ndathiĩ gũkoma rĩ rũcinĩ tene redio ĩkĩhingũrĩrwo ngĩigua akĩaria ngĩigua nĩ aria na o hĩndĩ ĩyo ngĩkena na ngĩigua rĩu nĩ ndahorera na ona rĩrĩ aragĩtuĩka arathiĩ na mbere niĩ nĩ ndĩramenya nowe ona korwo egũthiĩ akururĩtie kũgũrũ Ngai ndoĩ ũguo oire ndiũĩ ka warĩ kanini oire wheelchair-inĩ ngũririkana wega biũ no niĩ nderaga Ngai nĩguo to Ngai ndehĩngĩcaga rĩu nĩ kũnina tũranina ngwĩciria no ũrathiĩ ũkĩnyitaga harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ mbara na kĩgiano tondũ nĩ nguga ũndũ ũrĩa andũ matangĩenda no nguga ũrĩa Ngai anjĩrĩte niĩ na nĩ ndĩraigire handũ hangĩ ndĩraiga niĩ ndirĩ ndĩronio president ũngĩ na nĩ ngeretie kwĩra Ngai nyoni githĩ ndũnyonagia githĩ ndũnyona macio mothe ma president mothe githĩ ndũnjorĩte nyoni ũngĩ nĩ ũrĩkũ na ndarĩ aretĩkĩra kũnyonia no rĩa mũthia rĩ ndaima handũ ndĩraiga ndirĩ ndĩrona president rĩ ndaima hau nĩ ndĩrathire na Ngai aranjarĩria aranjĩra atĩrĩrĩ Uhuru nĩ anogete mũno nĩ ũndũ wa kũrumwo gwĩkwo maũndũ maingĩ agatuo tũhũ nake rĩu akemena na akona ndagĩrĩire na akona nĩ ekũrekia rĩu nĩ ekũrekia tondũ na maũndũ marĩa Ngai aramwĩkithia andũ marona no moru maraigire nĩwe ũrarehire corona Uhuru angĩrehe corona atĩ reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ mbere ya Ngai corona nĩ Ngai ũrehete ti ngoma na anabii acio maraiga nĩ ngoma merwo makire corona nĩ Ngai ũrehete na gĩtũmi gĩake na Uhuru ndarĩ kĩndũ arehete na Uhuru tu oraiga makanitha mahingwo nĩ Ngai ũraria niho ndakwĩra nĩ ngũheana step ya ũhoro wa Ngai rĩu no rĩu ngwendaga kwamba kũrĩkia ũyũ wa bũrũri Uhuru nĩ Ngai wa mũthurire na no Ngai wĩna kiugo gĩake kĩa mũico kuma gĩtĩ-inĩ kĩu na ndĩmwĩre atĩrĩ Uhuru president tiga kũnoga Elijah aigire atĩrĩrĩ moragĩte anabii othe no nĩ mũtigaru na rĩu onani nĩ maranjeria manjũra erirwo atĩrĩrĩ ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ arehirwo irio nĩ kĩgogo kĩrĩa gĩkoroku mũno kĩmũhe ndungata ya Ngai kĩrĩe tondũ kĩgĩe na hinya tondũ bado kwĩ nĩ egũthianga
niĩ nĩ njũĩ Ũguo ndũrĩronio president ũngĩ. Reke rĩu ngwĩre rĩu hĩndĩ ndĩronio na hĩndĩ ndĩroragia Ngai hĩndĩ ndĩrakwĩra ndĩroragia Ngai nyonia tu tondũ rĩu rĩ mwena ũmwe nĩ tũrona hiũ ũyũ nĩwe ũngĩtuĩka president no we ugĩte atĩa Ngai aranjĩra Uhuru rĩ nĩ anogete biũ na nĩ araigua nake arekie ũhoro ũyũ na nĩ harĩirie kũrekia na ũrĩa ndĩronire rĩ ndiũĩ meciria make nowe ũngiuga no nĩ nguga ũrĩa Ngai anjĩrĩte ndĩrona arenda athiĩ oya arenda gũthiĩ aikũrũka na gũkũ mwena wa Naikuru akinya Naikuru he mũndũ wĩ Naikuru ndoĩkaine na niĩ ndimũĩ atĩ ũcio nĩwe arenda kũnengereria na ndiramaka mũno ngĩra kĩmwana gĩake gĩakwa atĩrĩ tondũ tũcĩaga nake ũhoro wa Ngai nĩ ahete tũcĩage nake ngĩmwĩra niĩ nĩ ndamaka woi Uhuru nĩ anoga na rĩu nĩ arenda kũhandia over na nĩguo gwĩtagwo gwĩka handia over na mũndũ wĩ Naikuru na no Mũgĩkũyũ ũcio ndĩronaga Uhuru akĩenda kũhandi ng'ova kũrĩ we rĩ nĩ Mũgĩkũyũ no e Naikuru ndĩraiga Ngai mwathani rĩu nũũ ũyũ mwathani nũũ niĩ ndiũĩ majumbe ndiũĩ ũhoro wa njumbe yani ndiũĩ ũhoro wa andũ aya anene njũĩ methe bake ya gavana nao nĩ ndĩmoya amwe tondũ nĩ njũĩ Waititũ nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Sonko arĩa maratuĩkaga gavana na arĩa tũiguaga no ũyũ wĩ Naikuru niĩ ndimũĩ ndiũĩ wa Naikuru nĩ ũrĩkũ ona ũmũthĩ ũyũ twĩnawe haha na ndiũĩ kana nĩwe etagwo gavana wa Naikuru etagwo Lee Kenyanjui rĩu rĩ ũcio nĩwe Uhuru arenda kũrekeria nĩguo ahurũke no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ president witũ ndũkũrekia wona warekeria mũndũ ũngĩ ũkũingĩria bũrũri ũyũ thĩna na nĩ ũkerira wĩ harĩa ũrĩ na nĩ ũgatũma nginya baba wanyu erire na nĩ ũgatũma nginya arĩa makuire nĩ ũndũ wa ruo nĩ ũndũ wa thĩna na maithori amwe magĩthikwo me muoyo Uhuru rĩu eke atĩa rĩu rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa gwĩka tondũ ndĩrĩona kiugo ndĩrenda twaranĩrie nake no ndiũĩ ũrĩa ingĩmuona na kĩu ndikũmwĩra nĩkĩ ndĩrenda kũmwĩra no ũguo nĩguo kũrĩ na ngwĩre njoke ngwĩre he andũ ngũkwĩra hĩndĩ ĩno manyitwo mathiĩ hengirĩ niĩ nĩ ndarũgamire nao erĩ Ruto na Uhuru na ndeke ngwĩre kũrĩ andũ manyitagĩrĩra bũrũri ũyũ na no korwo acio tũmũndũ tũu tũnini ũguo rĩ nĩtuo tũtũmaga ũhoro ũke wega nĩ kanitha wa Ngai tiga wĩ wa andũ na kanitha wa Ngai wĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ ndũrĩ nja nĩ ũrĩraga na maithori na Ngai akaigua na akagarũra maũndũ na njuge nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno ona ngĩaga ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua na ngĩgĩa na ihinda rĩa kwĩnyeherekia ihinda-inĩ nĩ ũndũ wa Uhuru na Ruto na hĩndĩ ĩrĩa Ngai nĩ hakikishire nĩ mekuma na nĩ mekuma salama ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ kuma kwa Uhuru na Ruto hengirĩ ti mũndũ watũmire aimaime mũndũ aige atĩ nĩ ndatũmire Uhuru aime kana ithuĩ twahoire Uhuru aime kana Ruto maime manyitithanĩtio ũũ nĩ Ngai Uhuru na Ruto na ona he handũ Facebook-inĩ ndarĩtie no kũgeria no ngwĩciria ũhoro ũcio ndwakĩnyitirwo Uhuru na Ruto manyitithanĩtio na Ngai na gĩtũmi
na reke ngwire ni he handu ndienda uthome ibuku ria Kedore Aroma 13 imwe ndengi muno no ria Ngai okaga na ihenya kakaje ni Aroma 13 imwe uthome ngukwira hari ugukinya o mundu no nginya athikagire aria mathanaga ni gukorwo gutire hinya wa gwathana tiga uria Ngai ahandite athani aria mari ho ni Ngai matuite agwathana okitamba ino ya ndimu ri ndionaga kiaria wega na ndina ya Githweri tere he no ya Gikuyu urute Aroma 13 aya Aroma 13 mwarike mwe o mundu wothe ni iguage aria matuitwo athani ni undu hinya wa gwathana gutire tiga uria uheanitwo ni Ngai na athani aria meho ni Ngai matuite agwathana tigire hau giki Githweri ni nguthoma na Githweri kila mtu na atii mamlaka iliyokuu kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu na ile iliyopo imeamrishwa na Mungu iria iho imeamrishwa na Mungu ikoro njega kana njuru gukuru kuhuana atia kana atia kokoro uhuru ahuana ta kana atia ni Ngai wamurite akoro ugo mutongoria wothe wiho ni Ngai omwamurite wothe ithi nduraigua nginya Moi ndahoyaga kuongerwo we ni Ngai wamuthurite Moi ni Ngai wathurite Kibaki ni Ngai wathurite Kenyatta nyambiririe horo wa Kenyatta ni Ngai wathurite Kenyatta na gitumi giake ni Ngai wathurire Moi na gitumi giake ni Ngai wathurire Kibaki na gitumi giake na ni Ngai uthurite Uhuru na ndaiga atiriri ni kuri na anabii ingi mararia angi ngamaigua nginya me thi ya kungi Tanzania makarie na ni ndiraigua ni ndirigire ndoka haha ni ngumura mutigane na horo wa anabii andu aitu iruku ria Ngai ni riugite matuko ma kurigiriria anabii ni magoka na ni makahenia andu aingi ni mageka maundu manene ona ni magetagia mwaki kuma iguru ukagwo ukionagira ndikwenda guthi hau ni ngucoka Ngai ni ekundeithia ringi njoke ogoro no njoke tina rasima ni kuga mungihe handu hangi ni nguheana uhoro wa kanitha riu yo ni ya kanitha araiga atiriri mundu ucio ndiramuiguire ati Uhuru ni egukua ati ni undu wa kuhinga makanitha we ninakwambia ya kwamba Uhuru atakufa kwa kupenda kwa Mungu lakini si kwa kupenda kwa mtu ni agakua no agakua ni kwenda kwa Ngai na Ngai niwe uyu agakua niki tinywe na ti mundu mumenyerera muno ihinda rini ria muthia mutwarwo no kiugo kiriga ni tukamenya munabii wa ma ni undu ni araiga ni munabii ndangiuga undu urege kuhinga na angikarario hinge ri ruo ni ruonekanaga na sorry ni kwaria na ruo hau ni ndaria na ruo ndakamake gucito gukinya hau muthenya wa umuthi ni ndumereri ya bururi na nikiona maita maingi ria ndumereri iraheno ndiendaga kwaria muno nyendaga guthikiriria tondu ndumereri ti ya gubinganwo nayo ndumereri ti ya argument ndumereri ni ya guthikiririo na kurumirirwo tondu ti mundu uheanite ni Ngai uheanite kingikona kahinda ni ngukuhe ihinda ringi nigetha ukiheane ndumereri ya kanitha aria mekwenda kumirumirira mamirumirire tondu ndumereri yukaga kuri andu othe no ne anini muno machuzaga kumirumirira na aria mamirumirira matiekoragwo gwatini so thank you so much Bill Hawajiro ni undu wa gwitikira kuheana ndumereri iyo na Ngai agutongorie na
akuhe ndumiriri ingi nyingi nigetha tondu njugire ti andu othe maheagwo ndumiriri mundu uria wothe woka na ndumiriri muthikiririe ahota gukorwo we ni weroka gukinyira tondu kuri andu makahetwo ni ndumiriri ici Ngai akenda kumacenjia na kumagarura. Thank you so much and God bless you. Amen. Mundu hihi ugienda namba yaku mbia mundu nginya kwaria nawe kana na mutongoria no ende gukuria tu neigua hihi hena undu angibatara guthikiriria makiria. Okay. Namba yako ya Safaricom ni 0720 644 644 173 jokere ringi 0720 644 173. All right, go share na bemo ni okay. Ni njega. Thank you so much. God bless you. Amen.